Kurumirira mbura nene ĩrĩa na mbere kũringa icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga no hathara maratara gũkũ nao maabitha rũhonge rwa mũtharaba mũtune kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga makiuga atĩ bamĩrĩ 400 nĩcio cihutĩtio nĩ mĩiyũro ya maĩ. Kuringana na mũtongoria rũhonge-inĩ rũrũ rwa mũtharaba mũtune Martin Kagonda nĩaugĩte gũkinyiria rĩu bamĩrĩ 10 kuma gĩcagi-inĩ gĩa Kanjanga itigĩtwo citarĩ na wĩikaro gũkũ na onjoria makiũrwo nĩ biacara ciao hamwe na indo cia mahũthĩro. Tukikuja pande ya Kirinyaga West, hii kijiji cha Kiajanga inakuanga na shida sana. So mkiangalia huko nyuma yetu tutaona maji ni mingi sana, familia zingine zimehama na hii mvua ikiendelea ni kumaanisha familia zingine zaidi zitahama. Kagonda nĩaugĩte atĩ gĩcigo bunge kĩa Mwea nĩkĩo kĩhĩre makĩria nĩ mĩiyũro ya maĩ na rĩu nĩ manjĩrĩirie mĩtaratara ya gũteithĩrĩria mũingĩ mwena ũyũ na indo cia kwĩrigĩrĩria mĩrimũ hamwe na indo cia mahũthĩro. Kirinyaga County kũndũ kũrĩa kũgũmĩirwo mũno nĩ mwena wa Mwea na tarĩu mũthĩ tuma mwena wa Mwea West, Thiba Ward na Wamomo Ward. Andũ indo ciao nĩ nguĩ nĩ maĩ na andũ acio nĩ tũkoretwo tũkĩmateithia, nĩ tũramahe indo cia kũhũthĩra mũciĩ, tukamahe kitchen set, tukamahe merengeti, tukamahe mathabuni, tukamahe mats, tukamahe mosquito nets na nĩ tũgũcoka kuo rĩngĩ nĩgetha tũmahe ndawa cia gũthondeka maĩ tondũ tarĩrĩa rĩu kwaura ũguo mĩrimũ ĩrĩa yũkanagia na maĩ mena gĩko nĩ gũkorwo mĩingĩ na nĩ tũrakĩra nĩgetha tũmahe ndawa icio nĩgetha matikarware. Mwena-inĩ wake Jane Wacero ũrĩa nĩ mũikari mwena ũyũ nĩaugĩte atĩ matigĩtwo matarĩ na wĩki na gũthamĩra mĩena ĩngĩ kuona nginyagia mĩmera yao nĩyakuirwo nĩ kĩguũ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Kĩnĩ gĩcagi tũkoretwo tũkĩthĩnio mũno nĩ maĩ several times. As per now twĩna challenge nyingĩ mũno tondũ maĩ maya mokire ũtukũ na gũtĩ mũndũ arĩharĩirie maĩ maya no moke. So twokĩrire kĩroko tũgĩkora twĩ maĩ-inĩ, wathiĩ kuma gĩtanda-inĩ ũgakora wĩ maĩ-inĩ. Kila kitu kilikuwa displaced, gũtĩ kĩndũ kĩarĩ mũbango-inĩ ũrĩa mũndũ agĩtigĩte ũtukũ. So it was a challenge. Aingĩ twĩna ciana, aingĩ twarĩ na irio nyũmba icio na irio icio nĩ ciathire na maĩ. Rĩu rĩtana rĩa mũnini wa cibũ wa sublocation ya Kiajanga nĩ kũrĩ thirikari gũkorwo ĩgĩetha kĩhonia kĩa mĩiyũro ya mbura makĩria gũkũ Mwea na kũrĩa orĩtie aikari a gĩcagi gĩa Thigũkũ gũkorwo magĩthamĩra kũndũ kũrĩa kũrĩ igũrũ nĩguo gwĩthemana na mogwati maya. Hĩndĩ ciothe mbura ĩngiura nĩ kũihũraga maĩ, mĩciĩ mĩingĩ nĩ mathamĩte na mbura ĩno yathi na mbere na kuura no megũthama makĩria na no tũrie thirikari ĩngĩteithia andũ na kwĩna rwagĩ rũingĩ net zinaweza saidia na ndawa za maji kukinyĩria thaa ici andũ 10 nĩ mathamu makathi kwetha nyũmba handũ hangĩ na angĩ mbura ĩngiura mũthenya ũmwe no kũthame makĩria andũ kĩbaũ tondũ nĩ gũkũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ gũkorwo ĩkĩihũrwo nĩ maĩ. Ngĩribotera Mũthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Maina.